kwanyizaga ni bemwega kwega muno nena gitiyo kene namutita ugeni gukugwito kwa inoro rushine natugakena muno nindu wagwitikira guka emene sona tsana igire horo wori mitondo na mundu ukiragwa na ngarita kire namba ni ya muici kwanyu ni haki ambu kana ndiro wake ambu hihi okay bana Njoroge wa githiji ni thengiu muno ni undu wa kuhe kahinda gaka na gwitu ni Kiambu kundu gwitagwo Gatundu no jikaraga Thika na ni ngwenda kugeithia andu othe makiria a Kiambu na njoke ndimanengere ngeithi cia His Excellency William Kafogo uri ari gavana witu Kiambu wa Kiambu County Yes. Karibu sana. No Gatundu na kijirani ha. No Gatundu kirene ne South ni ha. Gatundu ne ne ne. Na kuria giariirwo gwitagwo Darugu Ward. Itura ritagwo Karatu. Karatu. Ku nikuo ndarereirwo na ngithomera kuu. Cukuru yetagwo Darugu. Riu ni yetirwo Ndumbi. Na ngicoka ngithie high school. Mireliki Girls. Iyo nayo iri Kiambu. Ngicoka ngithie University of Nairobi guthomera wira uyu. Kwa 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 Okay. Wana wadhi rigu kuspecialize. Mudu ni agaya gana. Rigu uga thomera kedu mwanya. Na nire kejuge ni rutete hotikacha. Kadiketu onikari. Iria rigu itagu karo. Na kiri adadhi rigu thomera ni uhoro wa kugitira mirimo na tutabi leo itagwa entomology kwa PhD yakwa ya entomology kana uhoro wa tutabi wa mibeba wale mudu agitwiri gire bya ntika kimuni nile ili wa kihada leo ule dirikari ni si account ni si hero ira wa olemi na abegi manati dama kejulia ministeri kana CEC wa olemire wira wake ni uliku Okay, banage lejini wagweta wega ati county government lini wa constitution ile atue nayo ugithoma na ni wega tukathomaga tukona maundu maria meho ni hari schedule 4 na lini wa schedule 4 part 1 ni aritie maundu maingi ne koiga functions kana mawira mathirikari nene na part 2 ikaria mawira mathirikari nini na hau niho tuonaga wira wa mbere wa county government lino wa constitution hii tu in schedule 4 kana schedule ya kana ni girigasa na riu girigasa ni kuga uhoro wa urimi wothe urimi wa migunda urimi wa mahiu urimi wa thamaki ithinjiro maundu mothe makonainie na urimi ni mahetwo thirikari ya county no thirikari iria nene still ina wira wa guthondeka policies na ni tondu wa mwerekeo wa kibururi na uhoro wa capacity building kana guteithiriria counties gukorwo mari na ujuzi munene wa agriculture wa kulima na haya ni kogwo ri wira munene thirikari ya county yagire gukorwo kana muri miri ni kyagire gukorwo akirora specific kana tushuje twa wira turi agire gukorwo akirega thirikari ya county yagire kumekera ni tamariko riu thini wa agriculture ni tuge maundu mothe maria me makonainie na agriculture ni manetwo county thirikari ya county na riu nie de ta county minister wa agriculture ni nie riu dira nyitiriire girigaca iyo na kuonereria kana kuheana mwerekeo kana uria riu tugutwarithia girigaca na mbere thiini wa county itu ya Kiambu county ya Kiambu nene ne muno na iria andu aingi muno ndirona makiria muheagwo gicunji kia ithathatu hari igana 6% ya mbeca iria ciothe ikoragwo ikiheo ministry fulani kana honge ciganite thiini wa thirikari ino ya county icio nitugenda kindu ciringi milioni 600 mbeca nikuigana na ndirona Kiambu ikoragwo ikirora uhoro wa urimi na njira nene muno ni thengiu muno ni undu wa kunuti uguo na reke njuge ona thirikari ya nene gesuje kia girigasa nigikoretwo gikinini muno o nginya gukigia na iria twitaga Maputo declaration ya 2003 mwaka wa girigire na ithatu nigetha
thirikari ciothe especially ici ici ikiro giki gitu ke Africa tuhote kuongerera gikiro kia girigasa tumihe 10% kana ikumi thiini wa hari igana iyo riu ona Kenya iyo nyenewe ni signatory na undu ucio ri reke njuge ona hari thirikari nene ni ukoragwo ri hinya ukona ringi ni turathie ringi tugaikuruka muno no ningi tungicoka na hau thutha no tuone ati girigasa ikoretwo muno ari imwe ri supportagwo muno ni kana iteithagiririo muno ni partners donor partners kwoguo ona turi na gicunje kiu gia ithathatu ni tucokaga tugacaria andu aria tungirutithania wira nao na to thirikari ya guku Kenya nginya ona Japan International Corporation ile itagwo JICA ni ikoragwo muno igituteithiriria akorwo ni USAID ni ikoragwo ona yo ina project ciratuteithiriria na ona iria ya Sweden taru we na gicunje kinene muno ya guteithiriria gutwarithia kana extension ya agriculture woguo twatuganira oguo ri tukona ati ni turahota gutwarithia agriculture na mbere itekuhinyiririka muno na njuge kiambu ni mwe ya iria sireka wega no no tuongerere makiria tondu ni gukiri hihi magikoragwo na proportion ya thio na gukira ici tondu nyeni muthondeka nyeni muthondekaga budget mugatwarira MCA makahitukia igacoka ga ilai kilo gairi ni governor niu nyeri mutijio gerera mutijio na fataka kwa gerera besa isio kejuka kuma hede ya thirikari ya county ya devolution ya bere ilie kuma hali ya kene hali kedu ta 5% tuthieto tukio gagerira na ni mwihoko witu ati twathieto kio ya revenue wega ona ni tuku hota kukinya isio 10% Na 10% ni wajira ya alivyo kule ya Maputo Declaration Mozambique Kwa kitu kihoro wa Kiambu uri wega hii Kiambu uri ni kura kura muno na ajira nene muno na migunda mingi ikeheri gatika gutika ya kurimwo gatika ruya gwa kwa nyumba cia gukomborithio na maundu mengi ma biashara we ndona wira waku to guthio thirete utuike ni horo raro gamira ni hanini to ndu kugwe gwa kingira ri kwa minister wa waki ucio ni ndu ungituma tugituike concerned na tuita thirikari ya county tutongoretio ni his excellency William Kafogo ni tuonire risk iyo na tondu twi departments nyinge we girigasa kurege ya lands housing and physical planning ne ya bereirie uhoro wa gwika spatial planning na ikigayania ikihuthira andu aya angi tondu no nginyagia andu na umoige uria mangienda na nituthiete tugizonaga kana tukionanagia kundu kuria tungihota kugarura akorwo ni mundu ringi urenda gwikira estate tuka muima license yeo agikorwo hihi mugundo ucio ara cenjia kana irie wara cenjia ni agirigasa no tutigikigiria ati guothe tondu tari guguo ri niwe super highway igereje Kiambu ikiranirie na ni atumire kugie na gukura kuingi muno na tiuru no ningi tukirio na party ingi kana kuria lari gatundu ito ya south na gatundu north na githunguri na kwa gwitu mucii ni na no turakirima ndungikararia ati githunguri ti kumwe kwa kuria kuraruta iria ringi muno na Kiambu yothe in general ithwe tutongoretie urimi wa iria koguo apart from gukorwo na migunda minene kiria nie ndita mutongoria wa agriculture direka ni ko improve kana kuongerera mirimire itu tuigihie tukorwo na technology njega muno kidede na CC wa Murang'a arajiria atiri na wega gukuyira thiri arajiria kumanjiriria uhoro wa organic farming kana urimi wa organic makageria kunina nina uhoro wa kuhuthira fertilizer tondu irio ira kurio ni irathuki andu makiria ngo iri kuritio na fertilizer nyingi makiria na nginya gukigia na mirimu ta ya cancer ka undu Kiambu county muri na riciria tari uria gucenjia urimi ucio wa kuhuthira dawa mucoke uhoro wa kuhuthira organic no twende muno no kiria ithu twikia turenda ku emphasize ni kiria gitagwo integrated pest management kana pest na crop management kana uhoro wa kuongerera tumaundu tuothe turia twikuo tondu ndingiuga ati urimi wa fertilizer no tutige tondu tiri witu
wena mathina maingi no kiria kiagirire gwikwo ni kurora technology iria igutuma turime wegega ukiroria turi noguo niguo twikite na gwiciria ona ite kugweta muno kuma hindi iria devolution yambiririe uhoro wa urimi ni uthiete na iguru muno turonire thiine wa economic survey irekirwo riu ironaniria ati agriculture kana urimi ni uracangira 30% hari gross domestic product ya bururi uyu witu na toguo wiki kundu ta Kiambu akorwo ni urimi wa technology ya na iguru ni ukoretwo thiite na mbere muno tukiambiriria maundu ta ma greenhouse mari taruganu kuri andu aingi na thiine wa bururi wothe greenhouses ni cingihite muno yani ni ciongererekete cigakorwo tariu uguo kwina ngiri imwe na magana mana ma ikumi na ithatu hari bururi wothe greenhouses na hari icio thiine wa Kiambu wiki ni turakorwo twina magana meri ma mirongo iri na igiri makiria ya gicunji gia ikumi hari igana makiria ya gicunji ona kia mirongo ina yani riu ungitara thiini wa countries counties iria ingi ithue ni ithue tutongoretie na toguo wiki guthomithia andu technology iyo nigetha tondu riu kindu ta greenhouse ni kigiragia nginya ona uhuri wa ndawa tondu riria wairigira mumera waku unjirire uhoro wa organic farming no nginya gitukarora maundu mothe thiini wa holistic mana akorwo ni kuhura ndawa ndukuhura tondu tutabi tutingiingira kou neti iyo ri iragiria tutabi tuingire na to tutabi nginya ona spores cia kurehe mirimu tondu ni tukoragwo twakite greenhouse citu na njira tukurora maundu macio na ucio ni wira ndarutite muno research-ini ona ndi kuria gwa kari ndirona thirikari nene ingagirira urimi wa kahua na urimi wa kahua ni ta mawatho mathondekagwo ni thirikari nene no ta ndirore murimi wa kahua ta riu kuria gwitu kundu gutagwo gititu komothai kuria andu marima kahua na visavi tondu kuria na andu angi ningi a makambuni manene watukania ukona kwina arimi a makambuni manene arimi mena migunda yao minene na murimi uria munini wa kahua akora kahua riu gatuikire ona guti mundu utindanagia nako kamera iru nginya ni thangari ni gukua ngoro ni undu wa kahua he undu murimi wa kahua angigunika nako kuringana na thirikari ya kaunti ya Kiambu bwana githinji ni turarumbuia muno ona muthenya ta waira na ndugukiuyu uguo ni turari nginya na arimi acio ragwita agithunguri na Kiambu yothe na turaririria maundu maria mangikorwo makioneka mekuhatiriria murimi wa kahua na tokwaririria tu nginya ona gwika ni tureka tondu fertilizer akorwo ni iria ciagirire cia kahua ni turarehe ithue twi county imwe iria ihingurite mini depots nyingi muno kuma hindi iria twambiriirie thirikari itu tutiari na depot ya Gatundu twari ona ya Thika tu na ni twacokire tukihingura ya Gatundu na tugicoka tukihingura ya Gatundu North na tugicoka tukihingura depot ingi githunguri na ni tukoretwo tugitwarira arimi nginya fertilizer icicio tukamongania tukamagirira na rori na tukamenderia na subsidized subsidized ri ni ta kuga atiriri fertilizer iria tuguraga ta riu ya DAP ri na ke njuge DAP ona ndikwaria uhoro wayo muno tondu iyo ni fertilizer tutaragathiriria muno thiini wa Kiambu tondu ni irathukia tiri witu koguo ri hari fertilizer iria njega iria cietagwo NPK kana cina nitrogen na phosphorus na potassium iria cikuhota guthondeka tiri witu koguo ni turagathiriria uguo tondu already nituikite guthima gwa tiri na tukona fertilizer iria njega na ithuĩ riu ri fertilizer icio nicio turahe arimi na thogora wa thĩ thogora ũcio wa thĩ niguo tureta subsidized na ni bũrũri-inĩ nĩ tuge ngĩrĩngĩrania na mũndũ athiĩte kwĩgũrĩra akorwo nĩ ikũnia rĩrĩa ũgũraga 3,600 wona wagũra thĩinĩ wa depot ĩyo itũ na thirikari ya kaunti ũkũgũra 1,480 koguo nĩ ta waheo
besa giri mwe na magana mana na hali ikumia limu na wana koroni ni makonia ikumia ureda ni uwe kate na ole ule tukirio na deno mwe todu fataraize yo tutiri tura aho takugia na ajira ajega ya ule ature importa gira tura ameruto okule national government na ligini rase liru tarugu guwane ture rarimi madina bere na gueterera todu na iduno tura yari ya kumetia nigeza yuke hai nini tuke uke horo wa liri horo wa kudwa midi ya limi horo wa waru hiyo waru hiyo ni hali ya gedoguri ikurukile fara ya gedoguri ikuruka kwa maiko miki mbuleka hu waru hiyo wanage veji waru hiyo ni ne institution ni mbwe ni hata ni muno ekulete kuma hedele ya tuwa ile dhirikari ya county tuakolira kwa ukwenda tu nyumba tukuru muno nari dhirikari ya county itongoletio ni His Excellency William Kafogo ni aigire besha tamirio ni mirogwe tatu na nituho tete waka kiradhi kana kulia adu si admari ukaka magadho omera na wafisi kulia ginya adu male ikaraga na toguo wiki nituho tete kuthondeka dam na tukabatia mae tugekira infrastructure kana tugekira miferedhi ugiuka kuu gwesiria kwa ono wokite mbere no wone kwina ugaruku kumune ndina kiuria gikinene na gwesiria ni gweda gorie niki niki mitaratara ino iraga gukinyira andu makamenya ni gwikito tari mundu wana gukugithunguri na gukukienda githunguri yake andari kundu ta githiga ri ndarari ndaramenya waru hiri watho dikira tino athia gathomere ku kana athia kerutire ndu urari ho ni thirikari na basic skills ya mwana inchi okay ugwa na ithu no noguo turoria bwana githinji no ningi ihinda ta riri umutu hete ri niriega muno na no twende gukaga maingi nigetha tukera andu urocio tukamera ati ta riu kou mangithie nimeguthoma nginya uhoro wa thamaki ithwe kiabu gwiciria wa rufiu kwina technology itari kundu kungi guku Kenya na technology iyo turamita ya aquaponics kana gukuriria thamaki itangine itangi taria ria litangiri ikumi rigakorwo nirirahota gucirculateo rikaruta riera rigakuria thamaki iria ikuraga na mieri itandatu nginya inana igakurana ta mieri ina na igakorwo si nene na cigahota gukorwo si nyingi tondu itangita riu ni ugukuriria ta thamaki ngiri igiri iyo ni technology itangiria ngiri ikumi iria litangiri ikumi iyo ni technology na ngucio na noriganire handu ta haha wele tige kiga nila haho uwa noni ge tine ne muno uge siri ya terele dama kita isi ole keruta hadu taha uule ni uta idio mune ne muno na iyo ni technology tura collaborate na aqua fresh na aduasio ni ya America North Carolina na ni mokire goko na tukialia nao tuwe tathirikari ya Kiambu na tugithondeka girimiti nigetha tuhote gutwarithia uhoro ucio na mbere riu kou ikarite nigetha yonie yoneke uria ngiruta wira na thutha ucio ri nimegucoka riu mathie mamitambie kundu na kundu toguo wiki ica ikuhe nigwecia niwirega kuigua nitwekira girimiti na company kana investor wa Israel uhoro-ini wa gukuria makorofia gwĩciria mbona gĩthiũguo na ĩyo nayo no development ĩngĩ tondũ makorobia macio nĩ tũkũmakũria na njĩra ĩtakoretwo ĩgĩkũrio gũkũ na nĩ megũkorwo mena quality njega mũno na andũ acio nĩ megũka na nĩ mekũgeria kũruta andũ aitũ a extension nĩgetha nao mathomithie arĩmi na reke njuge uhoro ucio nakorwo kwambĩrĩria Kiambu ucio nĩ ũndũ ũgũteithia bũrũri witũ mũno tondũ thoko ya makorobia ĩkuo no quality rĩngĩ nĩ tũraremwo nĩ kũmiti quality ĩrĩa njega rĩu kwoguo wona twambĩrĩria collaborate kana kũpartner na Nguri avocado acio a Israel nĩ tũrehoka atĩ
bururi yo ni ugucenjia ona mikire ine ya mu makiria county ya Kiambu makiria county ya Kiambu eh thank you wothe ngureheire minister wa urimi wa county ya wadirikari ya county ya Kiambu etago daktari Monica Waiganjo daktari Monica Waiganjo turadiria na nake uria murimi wa Kiambu agiria guthaitirwo turirikana urimi waigiria thirungu rwadirikari cia county tukurehagira atongoria tatakorehira murimi ugathoma uhoro wa kurima ugacoka kamenya thirikari ya county irorera kurutira nigetha guteithie itigirio na ni watuika murimi Korona kiulia kana woni, uranyarikira dini wa Facebook page yako ajita kwa jirika wagereji kana Inoro TV official. Raka idakasari kuraya, na utoko igure ya reni sosiali munegeda. Tuwara nilie nawe, utuirewe wikari wakia buka na kule kugode, uratu igua na uratu wa mukira, mete hiyo geda dirikari. Korege utaidia, makiria egi ya kugashira, kana wegi ya kugashira dhia ulembi waku. Na bayadi mbogoni kanyerege, ni 0706-535353, kana 0706-525252. Hemudu la jirandira mjugana ihe na muno, ni 0706-525353 Tarehe ni tuwali na yo, hidu ta around May, na ni tuwa koliruwa na adwa ige muno. Kwa ona, wana gede jio kiu waga dira amenye kare, ule ya grafu ito ira atuonia, ni ate omu waka, tudhia katukioga gerira adwa kuka kudhoma. Na to wake ya butu, ginyo na kuduko uge, todo nirage taidhi adwa iki. Reu nige. Akoro ni uhoro wa irrigation to ni to ifururi uwito burari dreje de tuzige mehoka muno to ti ona gutiri murimi fiyo urari ma ke biashara kilimo biashara utari na mai ni hinya muno to du furu kundu kuinge gwitwa na Kiambu in general ni kufataraga mai na tugaga ri utari ugo tungituga gwiciria twathima irrigation ni ari thi muno tayari 3% ole tureda tukiuma guku koro no kuhoteke tukorwo twina irrigation tukavite tugya gukava muhuro uyu ngi tukatheriki ta 50% hidio ni tugukorwo twina guarantee kana twina kumenya ati tukuhotete kuhonia ndo aitu na ni tukuhota kwendia muno no na kuri uguo ni tukoretwo twi muthitari-ini wa mbere uhoro-ini wa irrigation itukoretwo tugika irrigation ta kuria githoito mwiri itwateithiririe community tukorete andu handu marageria uguo guthondeka tumai tugacoka akorwo ni ta guku ku nilari akorwo ni ta guku githunguri kuria gatina ni turathondeka na tutigaritie oro hanini gatina irithina haria kifafuna hawaro obata hau nikimurekire ikiru ni kumucie ni gatina ndo akihona wega nikimurekire ku hau ri hau twina mai turekira na to hau hoiki na me hakwe muno kurika ni twakite itangi hau ria kumaiga na ni tucokete haria muku ni hari mukuru itagwo karia ni twakorire rwa mutaro rwa mutaro rwa mutaro ngithie ni tondu wa thirikari ino ya county ni ugukora ni ruraruta wira wega muno ni turenda ona kuruhe nenehia nginya rukinye kuria muico na to ku wiki nginya ona gatundu no ni twakorire mai makagwo ni NGO na ni yekaga wega no ni mari stored na tukihota guthie na guthondeka na kumacokia mukimeka atia tugithondeka miberethi na tugikira itangi haria mangu na mai macio riu ni marateithia andu muno na to uguo wiki ni turenda guthondeka mangi mena hau rugongo na mai macio ni tureciria ati nime guteithia andu aingi muno macio me kamwamba makamwamba reke tukirikiriria tondu kwina challenges kana kwina mathina maingi muno no tutanamba kwaria kiriki kia mathina maria muragerera ri nitwambe twari na David kuma Kiambu David kuhana atia David yes urahurira thimu wi mwena uriku Kiambu
githunguri handu hetagwo atia githu komothai yes komothai thengi muno nikiuria weneke kana ni woni niere nima na kiuria tondu gwitu kaingi hau iria gwitu turi meta iria yes tondu gutiri na irio ingi itugotaga kurima kundu kau kahua gethi hanini uremi wako turimaga iria na iria kakaita ya urimi turamaga na farafara tondu iria riarite uka muno miaji miingi Ona ole mido ugihota gutwarithika wega na nikio county ito ya Kiambu ona tuona farafara ikiheo mbeca nyingi tutikoretwo tugiteta tondu ni ukuritie gicunje gia ithathatu hihi kia farafara no ugiuke ringi gikoragwo gikinyinyi hau iga iguru tondu fara citu ciakiri njuru muno na no tuge ni tugeretie muno ona ko tutikiri turahingia na riu ona ikinya riria tureka twita thirikari ya Kiambu ni gucaria mbeca cia annuity program na hihi mbeca icio wona sioka ni kuhota gututeithia gwaka mabarabara tondu waki wa mabarabara wiguru muno ona gugikira hihi uria ringi mundu angiciria angiaka kindu ta greenhouse kana kindu ta kiu koguo ni tura no muhaka tuka appreciate kana tugakenera uria twikite so far tondu korwo hihi ni kuri project ikoretwo ikiruta wira munene muno ne hetwo mbeca nyingi muno niyo ya farafara no no guguithie na mbere guguthika koguo ni muinjaragira mu ministry ciothe kanyitane ni getha angorwo ni ino irabatara ni ibataranaga ciothe niguo ni ibataranaga he mundu uraiga atiriri arimi ni narenderio indo fake muno ta irio cia ng'ombe na macumbi uri mundu uranjira etagwo Karo Njane riu macio ni maundu onamo thirikari nene ena gishuji tondu wa quality guka ni uhoro wa quality ni makoragwo mahuciikite muno tondu ringi athondekia irio icio ona matikiri ya Kiambu no ningi niye de ta county minister dena jukumu ya gutigirira andu akwa ni maraheyo indo iria njega kwoguo tunginyita mundu tocio urendia indo njuru na andu akwa a livestock mathie maasesi na mone twina haki ya kumutwara mbere na ni wega tungikimumenya ni uriku tathomithia uhoro wa nyamu na ko pod ki wega tondu riri mathabu maya maroka atia daigua ta ingigirira ucio ni ureithi wa thamaki na reke njuge ni ureithi atiriri ati tokire to thamaki ciki ukuruka no thamaki ici tondu ni irathondeka kindu gigwitwo manyua Thumu ucio naguo ni ukuhota kuhuthira na njira ingi na nikio ngwirire ithuĩ twendaga integrated crop and pest management tuka integrate maundu ma mothe na riu iyo niyo technology iria ndirakwira hi mbere muno technology iyo ni imwe ya iria Kiambu turenda gutwarithia na mbere no ni kuri nginya na technology ya greenhouse gwiciria twari uhoro wa greenhouse andu meciragia o greenhouse cia gukuria indo no nginya thamaki ni ciendaga urugari ucio nigetha igakura na ihenya na mutakaita gutangi kiu ri nigetha jikire ni kabe cigana project ya ni kabe cigana mundu akianjiriria andu aria mara rehire riu technology iyo tondu ithuĩ tura partner nao ungikorwo wina milioni imwe ni ukuhota kwambiriria no riu no njuge atiriri tutire turambiriria guci upscale tondu iyo niyo pilot kana waruhiu
tumeigite ita pilot project. Mudu no kia dhome. Mudu no kia dhome. Na le ule tuwa diyago uwele. Doya dona ni male kifo taginya uwezo ndekira. No le utura partner na aduasio. Dako ila North Carolina. Na itura sokia gado muno leo duwa agushagura kia buu. Todo ni mondi le kia buu kwe na adu. Magio ya teknoloji yo na ihenya muno na matwarithie na mbere. Urimi wa thungura naguo ikwenda turiganirwo ati urimi wa thungura ni umwe wi mbere muno kiabu na twina githinjiro kiria twakorire gitari kiriku no thirikari ya His Excellency William Kafogo ikiona ni wega gwikira mbeca thiini wa abatoyo kana githinjiro kiu nigetha turikie na tuhote guthinjagira thungura citukuo na wana twari ikia wega to no turenda gukiriga ginyo na nguku ni turi thinjagira ku na riu andu aingi ni moragia kuria mangitwara thungura akoro ina ciaku hurira andu acio me Rabak kana organization hiyo ya Rabak na ni ukumona website ine yani megukuonia kuri ukurehe hedi gathire kiambu hale habeta kiambu bila kwa mutumia uhandaga miti ya matunda agacirithania miti ya matunda ajira atiriri hedi ole chama ni na thirikari ici ya county ri dukimele maguraga miti andu akuhanda miti farafara miti tarate ithia tuhande mafera na mikorofia ya fara mudu agakiria gakinuka ni cie tariu hiyo ngire na tekano ri kitari ici ri akura ri u ni riega ona ni njui ni mui nitukoretwo tukiheana marigu maria ma meta gotisho kacha tukoretwo tukiheana ni twari ku kwa nyuikino ni tuthiete na kuria gatundu ni tuthiete na kuria lari ni tondu riu climate change ni ratuma nginyo na kuria gutakuraga marigu ringi gugakura na iyo no njire imwe kuhanda indo ta marigu ni miti iyo ni miti na kuhanda nginya matunda ta ma makorofia ni wake igwa mufango ria twinaguo ma makorofia koguo ni tukoretwo twina mufango ucio na ginyo na mathukuru ine ni turakiheana hecire igire gukuria tuketiriha kya mbere ni kya extension officers ariya matumago wodie gutaithiriria ari mimekuo mekuo kya ni wena igana age nie de na ndu aingita magana matatu guo na ni wira wao ni magirie gwika atia ni magirie kuri homathi kwi murimi asa todo leke juge de na ndu mithembe tatu twi na aria makoragwo maki advice ya ndu uhoro wa urimi to cio gukiugaga wa greenhouse na greenhouse ni kihuthikaga na maundu maingi to nyanya ni rimaga nginya nyamu iria cietagwo kiukamba ni rimaga nginya firifiri ni rimaga indo nyingi na kuri na aria nao maheanaga uhoro wa livestock na ni tuthomithitie muno akoro ni uhoro wa guthondeka silage tare una ko mwana ucio wa ikino tondu ni kuri arimi muno wa iria tukoretwo na tukakorwo nginya value addition akorwo ni uhoro wa coolers ngwiciria ni uiguite ni turi ni tugurite ginya pasteurizer pasteurizer ni rie rugaga iria ni koima ri riega na ni tuheanite nayo ni equipment ya goro akindu milioni 11 na county government ni yonire ni wega igurire cooperative hiyo ya kamuguga ni mamwitaga kamuguga no ukunjuritie uhoro wa miti miti ni twi mbere muno na tonie nyiki ginya my counterpart wa environment todo yo ni part yake na ni tuteithanagia akorwo ni agithie handu ringi kuheana indo cukuru ringi akorwo ni miti ona akorwo ni ya mikorofio nayo tukamahe ni mara nikareje ndo mahade matu miti ya matunda ona gukira miti ni ngi ya kawaida na mukiroro gwe taru thaici tungikuria munenda kwa murikitie mukiti mukinyete ha miaka ino gipindi kia mbere gigithira giki kia thirikari ndi yagithira next kindu mweri wa tano thirikari ndi guthira no guthira mbere ni gogo ka thirikari ngi gotie tamu wa kona gathura no Drona lituhingitie maundu maingi muno undu umwe tari wa greenhouse twaia makite gukorwo twakite greenhouses 80 tu twakite nyingi muno tondu nginya ni kuri biashara fund
ili alemi ya igema koleto makio ya makaka na alia maka mege kudi asi ya genao maka diena bere yuko ma kiri ya project inyike ona neto uva pasete nono ugu kiri ige nilikuwa ya irrigation neto ugeda irrigation mono mono neto ugeda kume tuwalithia na bere todo nikoleto ikire na madena maige na leke juki ona tuguyuka tuwakolile budget yetari hadu ona ikire ta irrigation noli tuwakotile kume ikira na tukahota huikia tufesa na ni project yekire ya goro Ekitu kiambu ya kaunti yote tumiro leo ya itaha mafi ni ni hana hamoi ya maki tatihani homo wika irrigation tikari ugora jire ni mwajiri ya latina deya nitole na ikudi kiri ya kudu kuige deya tulafatara mwena waki kuyu wana koroni tuge kiri te boa holes na miena ya gatudu kuria muno ma dependaga na agriculture na kuena kukukia da taka tuanyaga na mieneno ya deka muno muno na nituweriga kweko uwe hihi ni muoni lega leti ni water pans water pans ni ulea tu higa ngeredi ya koroni mae na tukahota kulima namo na tukamekirira drip irrigations kwa uwa nitrona nitukukoro tu ikita maundu maige muno na tutire idwiki niturate idania togu dakuira na partners yetu ndake na muno dagitari na gwishida mudo gwechoka maudage na kiulia kimwe tukitriha neguwa edagyo muno na vegi waziri na okega ideke wana kama u kuhira muwega kiliwega kwa naoke muwe kiabu uniha kenya na kaunte ige ina kaunti ya Nyandarua ile na kaunti ya Murang'a ile na kaunti ya Naikuru Machakos kaunti na Nairobi kaunti sio mwaka ni nacho ile heldo hii mufagete kana mukoragwa naguo munyitanagira maundu ni morimi ni kwa nitonyitanagira tondu nyinge sio waiga ni taithia ikuragia kahwa na masani yes na rio kwa guwa ni turahanyitanira na ni tureda akoruwa ni tukigura ido ili ya tuku hudira zaino wa memereo tukagura hamwe no odosio tutike kiugari unio kinyaneire ukirio liko fatarida ya raidini ya kinyiraki abu subsidized ni kinyete ni tuko alimi ya ito ni makoreto wa muno ma kemi hudira no leo ya kemera geiki ni ukiwe ya duwa ige ni tunge kiri magana kemera ewe gene ya adhirire ewe ya kemera geiki ni otuwe tereji ok niko kinyare ugo nigeza nekagiru waku tureru wano iroka nondotivi utu migira gamulimu ok nedhirikari nene kongo togo kehoka nime kukihara kisa nigeza buradega geiti ketu take hadi legi muno niyo nyumete kuwaremi muno nyandaro wana tukia kene na hale kubwa mwaka kikira gili ya wa mwaka nea taito haya kama unani uraga hivyo muno nimo dogo ito Jacinta wa pepino na raiga ati alioko no rame deli ya pepino hivyo muno Jacinta diye nabere na kuruta hilo shu hali nogeo kwa da tumulike kama dogo rege tako kitu mogo wama inare raiga ati wenoe tigire kulima na fertilizer todosie na teknoloji juru kana ina ido juru adie organic farming wana golf organic farming drina faita nene organic farming tijuru ajugiri ya tereri hivyo tureda mothe eo kiria akorua ni organic akorua ni fertilizer no udule ya tura amera mutike kire fertilizer mutoe nili kumule kira abai mutestiru tiri no kirie muetu tiri uka testiru ukeruo duge kire no na akorua nikiku kundu tagwituke abu diturera adu TAP itiganai nayo kuna kwa nimu miedete muno no ikira ya gikoro nimu kwa ba wikira agricultural line kanere ya tuitaka magmax ni kieda yukuri ya duka ini nigeza isokie aseditio heria aseditio neture kushari ya rege okeru tuwali uhoro wa kedu kimwa tujue kiumaga kiabu muno gokoshi ya nyama na gokoshi ya matube thank you ona hiyo dina hota gokoro ogere na utukiri opere ilafu ituro na niya kuma 2013 tukoreto tukio ngerera akoro ni iria na lini hivyo tuge togoreto na kukupule next year wakotu ikitewega matube thank you muno dagitari monika waigajo niyo dido doge giongerera mweroreri na mwadhikirelio inoro tv no kwedera alia kuru alia nini na likare ya kwa mtu adora na ya kumyakanoa likare ya kwa wero le limwega wa tabale le litigarete na gawito amu ararameriye mehaka na likare ya kwa tuigedhayo
Thank you.